Rũhonge rwa ũthuthuria na ũthondeki wa ndawa bũrũri-inĩ KEMRI rukoretwo mũbari-inĩ wa mbere kũbe mũingĩ mathomo megiĩ mũtaratara mwerũ wa marĩhi ma thibitarĩ SHA na thutha wa gwĩkinya kaunti-inĩ ya Nandi maugĩte no gĩcunjĩ kĩa 17 harĩ igana kĩa mũingĩ kĩyandĩkithĩtie. Data is not so encouraging, but we are really working hard to make sure that the data actually come up so that we have more people listening for SHA. Rũhonge rũrũ rũkiuga nĩ bari bata mũnene wa mũingĩ gũtaũkwo nĩ ũrĩa SHA ĩraruta wĩra, rũrĩtie atongoria kuoya ithenya rĩrĩ kũthomithia mũingĩ njĩra cia kwĩyandĩkithia na umithio wayo. People need information. I think the leaders actually information. As we are talking here, information, because when you're talking about NHIF, what is the most important thing about NHIF? We have to be able to tell this is the more benefits of here than NHIF. So it is information, information, and information. Best gift you can give your household this Christmas is a registration to SHA, because you are sure that you will have a happy and prosperous 2025, free from diseases, because SHA is going to take care of you and your household. Ibida-inĩ rĩrĩ abeani ma ũtungata wa ũgima wa mwĩrĩ kũrĩ mũingĩ matũũra-inĩ na macibũ nĩo manyitĩtie mwaro kũthomithia mũingĩ ũbũthĩri wa kadi cia SHA. Ningependa sana waweze kufuatilia kuhusu malipo ya mtu. Unarejista mtu, unaona huyu mtu inafaa alipe 300, inakutolea alipe 800 ama 1000. Hiyo ndio shida ambazo bado tunakabiliana tukiwa huko kijijini. Ona gũkĩrĩ ũguo arĩa marĩ mũbari-inĩ wa mbere kũbeana mathomo maya maugĩte mũtaratara ũyũ nĩ wĩiyũrĩtwo nĩ mathĩna ma kwĩyandĩkithia gĩkĩro kĩa mbeca iria mũndũ arĩrĩhaga kũringana na ũboti wake wa kĩmũhuko. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mercy wa Ndia wa Mũrĩithi.